Athaki na andiki a mithako ya ngerekano metereire na njira nene kurugirwo kwa aria mekite wega mithako-ini iyo, kirigiriro kiri iheo na ngerenwa cia Riverwood. Na hindi iria moimirira manirirwo tabarira ya Ũrirũ wa Wendo iria igukinyagira umuthi wa gatatu thaa 1:30 na haya ciatuika iri na mweke mwega wa kuhotana ngerenwa. Na nominations ta inyanya uguo no gucokeria Ngai ngatho for this far tukinyitie na tura hope come 11th of March tukahota gushinda. They very happy, in fact they particularly happy ni undu wa kota muthaki na athaki aria angi na nginya production yothe ona nginya mwiroriri haria akoragwo. Oho ni moririe eroreri mamanyitirire na kwirorera mithako yao. Nori ugikorwo ati thaa ciothe we na kuura na wrestling na gathe ball na heto mundu turekeka guku turatuika nginya na ngerekano cia Gikuyu kana ona ruga iria ingi ciothe kaire kuheana story ya guku gwitu kurio ciarirwo mama mahari uri ungihota guikara gathi urore local channels we hau mucie no umenye kwina maundu maingi guku mathia na mbere. Mutabania umwe wa ngerenwa icio cia Riverwood Kang'ethe Mungai ni ataririe gikeno giake kuona ati kuri na mbeu njithi iria irarutithia wira taranda ciacio uthaki-ini wa mithako ya ngerekano. Wira wa thinema ukoragwo wĩ mũritũ mũno koguo thikũ ta ya ũmũthĩ nĩ thikũ njega mũno tondũ nĩ ndĩru tũrageria kũmonania na mamenyeke Kenya ng'ima na nginya nja ya Kenya. Oho murugamiriri munene wa bodi ya thinema Ezekiel Mutua na afitha kuma ministry ya mithako Wenceslas Ong'ayo maugite ati ni makwambika mitaratara ya gutigirira ati eroreri ni marerorera mithako iria irathakwo ni athaki kuma guku Kenya na makamatirithia. And I think it's time, Bwana Chief Guest, that as the ministry in charge of culture, we took a deliberate decision to say that local broadcasters must play local content. It is lack of that particular support, and we can't depend everything that the government shall do. But ourselves, we can also create a levy within the film industry that can be plowed back and it can assist the people of that industry. Ngerenwa icio cia Riverwood ikaheanwo tariki 11 mweri wa gatatu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wangari wa Njoroge.